Getemu ya Muranga ya Mohoro kuria demu ino yakitwo ndugukorwo kigunikana ugania wa kigina kia marihi ma mai ona thengia wa gukorwo maruteire migunda yao niguo demu ino yonerwo ha gwakwo. Kuhingurwo gwa thibitari wa Mushagara Karumade kaunti-ini ya Kirinyaga ni gikeno kuri aikari aria maratumaga thabari ndaya mathibitari-ini ma Kiamũtũgũ na Kianyaga gwetha ũtungata wa ũrigitani. Akihingura thibitari uyu gavana Waiguru tugagicunga muhera ni mutukanio wa mbica icio na riboti yo tucokerere riboti yo kuma kaunti-ini ya Muranga igi waki wa demu. Hindi ya gĩikaro na andiki a mohoro taũni-inĩ ya Keno, atongoria aya kuma gĩcigo kĩa Muranga ya Mohoro nĩmonanĩtie kwaga kwĩganĩra na ũrĩa thirikari ya kaunti ĩrakinyanĩirie itua rĩa ũramati wa demu ya Maragwa. Matongoretio ni Patrick Gakuna, atongoria aya nĩmorotete gavana wa Muranga Irũngũ Kang'ata makiuga nĩahĩngĩcire mũtongoria wa bũrũri William Ruto hĩndĩ ya icera kaunti-inĩ ĩno kũrĩa anĩrĩire atĩ ũrũgamĩrĩri wa demu ĩno ũrĩkoragwo rungu rwa kambuni ya maĩ ya Muranga Muwasco. Muwasco kana Muranga North Water nĩ marĩ na area yao ya wĩra na mĩhaka nĩ tũĩ mĩhaka nĩ rũĩ rwa Maragwa. Tutinaheo gĩtũmi tutinorio tũkwenda atĩa gĩa gũtũma kambuni to ya maĩ ĩtunywo pati ĩrĩa noru o rĩrĩa twarĩkia damu. Kũndũ gwĩtagwo Maragwa Town rĩu tũraria mĩberethi ĩthĩ. Kũndũ gwĩtagwo Keno rĩu tũraria mĩberethi ĩthĩ na siwe njino yathina mbere na gwakwo. Tondũ na president ndarĩ na ũhoro wa gũka kũheana maĩ mũherereire tukionaga na mũkĩmwĩra maĩ megũthiĩ Muranga North Kiharu. Maugĩte kambuni ya maĩ ya Muranga ya Mohoro Muwasco nĩyo ĩbatie kũrũgamĩrĩra na kũramata demu ĩno kuona yakĩtwo gĩcigo-inĩ kĩao rĩu magĩkũwa atĩ aikari a gĩcigo gĩkĩ matikuona kĩguni o gĩothe kĩa mbeca iria irĩcokanagĩrĩrio. Kĩaria ũhoro wa damu ya Maragwa. Damu ya Maragwa ti ya Maragwa constituency, nĩ ya Muranga South yothe. Tondũ tongoria ũraumaga kũu wakĩtwo nĩ andũ a Muranga Kĩgumo, andũ a kũndũ gwĩtagwo Kandara na andũ a Maragwa manyitanĩte. Na damu ĩyo gũthiĩ nĩ kuga ithuothe rĩu nĩ twathĩna. Tondũ mbeca cingĩrũnganirio kuma kwĩ damu ĩyo thutha wa kũconnect maĩ kũrĩ mĩciĩ yothe. Cingĩrathire kũheana basarĩ, cingĩrathire kuongerera ũtambia wa maĩ Kĩgumo na kũrĩa kũngĩ, no rĩu ũmũthĩ nĩ kuga kambuni itũ ya maĩ ya Muranga South nĩ kũragwo ĩroragwo. Hamwe noguo rĩu marenda mũtongoria wa bũrũri kũgarũra itua rĩrĩ makiuga nĩ kĩeha kuona atĩ aikari nĩo maneanire mĩgũnda yao nĩguo waki wa demu ĩno ũthiĩ na mbere no matirĩ na uge o wothe gwakinya nĩ kũramata demu ĩno. Nĩ tũrenda kũhũranĩra indo citũ tondũ tũtirĩ na mũndũ wa gũtũtetera tondũ rũngĩtũtetera nĩwe ũrũgamĩrĩire Maragwa ĩyo na nĩwe ugĩte maĩ mathiĩ. Marutĩte mũkana wa thikũ 14 kũrĩa thutha ũcio mabangĩte gũtabania mĩrũrũngano ya gũthing'ĩrĩria gũcenjio kwa itua rĩrĩ. Na gĩtĩo tu cokia maĩ mau. Cokia tu wa kwenda gwaku nĩ tondũ waga gũcokia gũtigũikara wega. Gũtũia maitho koguo tũrenda gũkwĩra maĩ macio nĩ ma South na marime-inĩ South na tũtigũkoma. Kwa ihinda kambuni ici cierĩ ikoretwo na ngucanio ya no ũbatie kũrũgamĩrĩra demu ĩno ya mũigana wa ciringi mirioni 800. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wadĩro. Mũingĩ wa itũra rĩa Mushagara Karumade gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga ndũgũtangĩka rĩngĩ nĩ motungata ma ũrigitani thutha wa gavana wa kaunti ĩno Anne Waiguru kũhingũra thibitarĩ mũnini wa Mushagara ũrĩa rĩu ũrĩ na arigitani hamwe na ndawa. Kũringana na Waiguru, thibitarĩ ũyũ ũgũkorwo ũgĩtungatĩra makĩria ya andũ 4,000 na kũnyihia thabarĩ nene ya mũingĩ ũgĩetha ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ. Wainaina wa Kĩarie na riboti ĩno. Kuhingũrwo gwa thibitari wa Mushagara Karumade kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ gĩkeno kũrĩ aikari arĩa maratumaga thabarĩ ndaya mathibitari-inĩ ma Kiamũtũgũ na Kianyaga gwetha ũtungata wa ũrigitani. Akihingũra thibitari ũyũ gavana Waiguru augĩte thibitari ũgũkorwo ũgĩtungatĩra andũ makĩria ya 4,000 matũũra-inĩ ma Karumade. Nĩ gũcabu andũ
makiria ma ngirinya nitukoretwo twirutaniria muno go strengthen uria tuga go strengthen primary health care system. Waiguru augite thibitari uyu ni umwe gatagati ka mathibitari 22 maria mahingũrĩtwo matũra-inĩ mothe gũtigĩra mũingĩ ũrĩ hakuhĩ na ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ mĩciĩ-inĩ yao. Ici ciothe nĩ ndĩku na tũkavingũra tũcoke tuge kwĩna iria ciĩ bakuhĩ kũrĩka ta thibitari ya Kavote. Na nĩguo kũgacĩrithia ũtungata wa ũrigitani matũra-inĩ, Waiguru augĩte ateithĩrĩria arigitani matũra-inĩ no marathiĩ na mbere gũtungatĩra mũingĩ. Matũra-inĩ mothe ma Kirinyaga kwĩna andũ arĩa twandĩkĩte maretwo community health promoters na makoragwo merutĩire. O promoter akoragwo abetwo mĩciĩ 100 nĩguo korwo nĩ arathiũrũrũka kuona akũrũ kana kuona atumia arĩa mena nda. Mũingĩ wa Mũcagara nĩ ũkeneire kũhingũrwo gwa thibitarĩ ũyũ makiuga rĩu ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ wĩ hakuhĩ nao. Woima tũtũrĩte tũnogete ũngĩroria kuma rĩu abandĩrĩ distance ya kuma bakuthika ndĩ mũthomu nĩ gwenda gwa distance ye. Yes. Ihinda-inĩ rĩu Waiguru nĩ aheanĩte indo cia mathako hamwe na cia gĩthomo kũrĩ arutwo a natharĩ mwena ũyũ, akiuga thirikari yake nĩ ĩrutĩire kũnyitĩra mbeũ njĩthĩ mathako-inĩ hamwe na gĩthomo. Pencils, choka, charts, plasticine na crayons. Also for our children in ECDs we are giving teachers guides books. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mũcagara Karumande gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie. Tũgĩthiĩ na mbere, mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ na ũhoti na arĩa magĩire na kanya ga kũingĩra rũhonge-inĩ rwa NYS kuma Laikipia ya ithũĩro nĩ magunĩkĩte na indo cia kũmateithĩrĩria kũingĩra rũhonge-inĩ rũrũ kuma kũrĩ mũndũ wa wendi mwega. Gĩkundi gĩkĩ kĩa mbeũ njĩthĩ aya merĩgĩrĩirwo kũingĩra rũhonge-inĩ rwa NYS kiumia gĩũkĩte, ĩndĩ ũkunderu wa mĩhuko ya aciari nĩguo ũramekĩraga kĩeha mũno makĩria. Rĩu tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ Francis Mwangi wa wĩra ũrĩa ũkĩrĩ mwena ũyũ wa Laikipia ya ithũĩro na nĩ araranĩria na mbeũ njĩthĩ aya. Francis. Thengio ndĩrakwamũkĩra wega ĩmwe kuma gũkũ mwena wa Marumanet gũkũ arĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Laikipia ithũĩro kaunti-inĩ ya Laikipia. Ũguo agĩkorwo gĩtarĩria nĩ mani atĩ aciari na mbeũ njĩthĩ matiganĩte nĩ makenete kuona atĩ nĩ magĩkorwo makĩhatũrwo hanene, na kumana na ũndũ ũcio ndĩrenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra na ena igongona hihi magoro magĩtũtarĩria nĩkĩ magũkĩte gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Hihi ũteithio ũcio ũgũkorwo ũgĩteithia anake aya na airĩtu aya na njĩra ĩrĩkũ muoroto-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ ona rũciũ rwao nĩ rwagũkorwo rũkĩgacĩra na njĩra ĩgwete. Reke twambie nawe mheshimiwa no ũkorwo ũkĩambia na rĩtwa hihi ũcokie ũtũtarĩrie nĩkĩ mũgũkĩte gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Nyokabi wa Njĩhia, na mũthenya wa ũmũthĩ ngũkĩte nĩ ũndũ wa anake aya aitũ a mbeũ njĩthĩ, nĩ ũndũ rũciũ rwitũ nĩ rwa bata mũno. Koguo ngũkĩte kũmahe marũa marĩa maretirwo kũrĩa mwena wa NYS na nĩgetha matuĩke a gũthiĩ kũungana na anake angĩ thĩ ng'ima, mathi magĩe na knowledge ya kũgĩa na maũndũ ma training na nĩgetha rũciũ rwao magakorwo makĩhota kwĩjitegemea. Koguo mũthĩ ngũmareheire marũa maya, anake nĩ mathiĩte kĩwanja no matiagĩire na nabathi njega, no rĩu nĩ ũndũ wa gũkĩaria na ambunge, gũkĩaria na atongoria kũndũ na kũndũ, nĩ tũheirwo marũa maya na makĩheo nabathi ĩno, na nĩkĩo ngũmarehete na ndakĩmagũrĩra mathandũkũ na ndakĩmahe tũbia tũnini twa shopping nĩgetha mahote kwĩjitegemea makĩrĩkia training ĩyo, nĩ ũndũ ũrĩa CS arakiugire maũndũ ma NYS nĩ megũtwarithio hau mbere kabere, makĩrĩkia training ĩyo no megwetherwo wĩra nĩ thirikari. Nĩkĩo njugire mwena ũyũ witũ wa Laikipia West ndikwenda tũtigwo thutha, nĩ ngwenda kuona anake aitũ makĩinũka. Hihi nĩ maũndũ nĩ ũndũ ũrĩkũ makĩria ũngĩ ũrakũgucĩrĩirie ũraigua nĩ mũhaka ũkorwo ũgĩteithia andũ aya? Niĩ no kwenda nyendete anake a mbeũ njĩthĩ, na nĩ njiguaga ũru hĩndĩ ndĩrona makĩũrĩra macohi-inĩ, airĩtu anini makĩtuĩka aciari marĩ anini. Koguo nĩ tũrenda kũnyita rũciũ rũrũ rwitũ rũtikae kũrĩra. Koguo opportunity ĩno nĩ kũmahe nabathi ya kũhota kwĩjitegemea
ona muma training niyo mundu no ajie wira wake kuringana na kothi iria eguthie kuheo kuria NYS. Koguo bata munene ni ciana ici cirugamirire miaka ya guka. Yes. Thengiũ makĩria no tũkorwo tũkĩnyitana ũmwe aciari haha no ũkorwo ũkĩambia na rĩtwa rĩaku hihi ũcoke ũtũtarĩrie ũndũ ũcio waoya na njĩra ĩrĩkũ na hihi wĩ ta mũciari ũkwĩra mũtongoria atĩa? Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Rose Wagura kuma Githĩga Ward. Nĩ ngenete nĩ tondũ wa Ngai, nĩ tondũ Ngai ekaga ũrĩa arenda ihinda rĩrĩa arenda mathaa marĩa arenda. Nĩ ngenete nĩ tondũ wa mũheshimiwa tondũ mwana wakwa nĩ ũmwe Boniface Wagura. Nĩ tondũ ndĩmũthomithĩtie na thĩna mũingĩ mũno na ngoretwo ngĩhoya Ngai kwa ihinda no nĩ acokie mahoya makwa na nguga Ngai arathime mũheshimiwa na harĩa hothe arĩthiaga agatuĩka wa gwĩtĩkĩrĩka. Thengiũ mũno no tũkorwo tũkĩnyitana nawe mwanake no ũkorwo ũkĩrithĩria mũtongoria nĩ ũgũkorwo ũgĩthoma ũkĩgĩa discipline nĩgetha mũtũrĩre waku ningĩ ũkorwo ũkĩgacĩra. Thengiũ marĩtwa makwa njĩtagwo Boniface Wagura na ndakena mũno nĩ nafasi ĩno ndenda gũcokia ngatho we mũheshimiwa mbere-inĩ ya Ngai ngĩhoya Ngai acoke atuĩke wa kũmũrathima na amwĩke maũndũ mega na ona ndathi kũndũ kũu nĩngwĩka the best I can do na Ngai nĩegũtuĩka wa kũndathima. Thengiũ makĩria no wagĩkĩigua ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nyokabi wa Njĩhia agĩkorwo akĩruta wĩra ũcio mwega makĩria wa gũgĩtigĩrĩra atĩ rũciũ rwa anake aya na airĩtu nĩ rũgũkorwo rũkĩagĩrĩra makĩria nĩ ũndũ wa mahinda. Ndũreke njokie mwaro kũrĩ mwena wa studio kuma gũkũ Marumanet kaunti-inĩ ya Laikipia handũ-inĩ ya Kameme TV. Nĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra kũrĩ mwena wa studio. Nĩ ngatho mũno makĩria Francis Mwangi wa Wawĩra. Nĩ riboti ĩyo tũgakĩendithĩria mbeũ njĩthĩ acio ũtũũro mwega rĩrĩ magĩtanyĩtwo gũkĩingĩra rũhonge-inĩ rwa NYS kiumia gĩũkĩte. Tũgĩthiĩ na mbere anyiti itemi sector-inĩ ya wendia wa mĩgũnda nĩ maiyũkĩtie mũbango wa waki wa nyũmba cia raithi makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria kũhũrana na ũnyihu wa nyũmba gũkũ bũrũri-inĩ. Mũrũgamo ũyũ ũheanĩtwo nĩ mwambĩrĩria wa kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Amara Jane Fahio hĩndĩ ya mambura ma gũkũngũĩra mĩaka 3 kuma hĩndĩ ĩrĩa kambuni ĩno yambĩrĩirie wĩra. Fahio nĩ augĩte mũbango ũyũ no ũkorwo na ũguni mũnene. Fatara ikorwo ĩkĩrĩtwo nĩgetha andũ mũndũ ndakaugage atĩ ndĩrabocwo kũigithia kuiga mbeca cigana ũna no ndiramenya mbeca ici ngacinyita atĩa kana ngahota kũgũra nyũmba atĩa. Koguo nĩ gũkũbatara andũ maiguithio merwo mbeca ici waruta rĩ cigagũteithia ũna no ti andũ kwĩrwo ruta no matiramenya ũrĩa cikamũteithia. No njuge ũndũ ũcio ũngĩbacĩrĩrwo na ũrorwo wega na ũikarĩrwo wega na ũthuthurio na andũ ma-educatwo nĩ ũndũ mwega, tondũ angĩkorwo hena mũtaratara ũngĩkũhotithia kũgĩa na mũciĩ nĩ ũndũ mwega, because housing is a basic need. Andũ othe nĩ mabatarĩte gũkorwo mena handũ mangiuga haha nĩ hakwa gũtirĩ mũndũ kanyingata rũciũ. Koguo niĩ no njuge maũndũ macio marĩrĩrio wega, andũ mabundithio na monithio benefits nĩgetha mũndũ agĩka ũndũ areka ũndũ because they have bought in kana nĩ magũrĩte ũndũ ũcio na ũkamaingĩra thĩinĩ wao na makona hena umithio thĩinĩ wa wĩra ũcio. Na kuongerera nĩ kuga atĩ thĩinĩ wa nyũmba kana andũ gũkorwo mena nyũmba kwĩna gap nene mũno na nĩ gũkũbatara gap ĩyo ĩtuĩke ĩnyihio, tondũ gũtuĩkaga atĩ every year we have a deficit kana twĩna gap ya nyũmba 200,000. Koguo demand ya nyũmba ĩho na maũndũ marĩa mothe mangĩhotekeka gwĩkwo kana gwĩkwo nĩ thirikari kana private sector nĩgetha mahotithie andũ ku-own mĩciĩ nĩ magĩrĩirwo ku-encouragewo nĩgetha andũ mahote ku-own. Thirikari nĩ yũrĩtio kuongerera kĩgĩna kĩa Uwezo nginyanagia ciringi mirioni 50 harĩ o gĩcigo kĩa ũmbunge, kuona Kenya aingĩ nĩ marabatara mbeca ici nĩguo kũgacĩrithia biacara ciao. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũmbunge wa Embakasi ya irathĩro Mark Mũrĩithi Mwenje hĩndĩ ya makĩria ma ciringi mirioni 4.8 iria igũteithĩrĩria ikundi 68 thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Mwenje nĩ augĩte arĩ na mwĩhoko mũnene atĩ ikundi ici nĩ ikũhũthĩra kĩgĩna gĩkĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo mahote kwĩguna. So Uwezo Fund ni fund mzuri sana because haina interest. Na Uwezo Fund unapatia group ambayo wanafanya biashara pamoja ama wanafanya table banking pamoja, na unaona majority ni women
Tuko na youth kadhaa but hatujapata youth vile tungependa. So tunataka ku-encourage and kutoka leo tutafanya training before tufanye the next application, tufanye training ya youth. Ndio to make sure more youth wanaweza ku-apply. Tulianza na kuku, tukasonga, tukapata mahali, tukaweza pia kuweka hizi vitu kama goose, pia tunafuga bata. Sasa tunaingilia biashara ya tuktuk. So tunaweza furahia sana pia ikiweza kuongezwa ndio tuweze kuendelea kibiashara. Wenye walichukua na hawajarudisha tunawaomba, kwa sababu majina zao zinajulikana, ni vizuri waje warudishe hiyo pesa, ndio groups zingine in future waweze kupata na waweze mheshimiwa groups ziweze kuongezeka, wamama waweze kuongezeka kusaidika, tusije tukapewa pesa na tuende tutulie pale bila kurudisha. Langu ni kutaka encourage our brothers. Wanaume msiogope, nyinyi ni brothers zetu na tunawahitaji. Mkuje mpate hii pesa kwa sababu mwenje ameshaenda akatutafutia hii pesa. Tugithii na mbere mihango ya kwandikithia amemba erũ kĩama-inĩ kĩa Jubilee nĩ yambĩrĩirie kũnyitithio thing'a kũrĩ mĩtaratara ũyũ ũkwambĩrĩria gĩcigo-inĩ gĩa Kandara. Gũkĩrĩ ũguo, atongoria kĩama gĩkĩ kaunti-inĩ ĩno nĩ meranĩire gũtwarithia na mbere kambeini ya gũthingata thirikari ĩgũithĩrie a Kenya thogora wa mũtũrĩre. Itanya-inĩ rĩa gũtambia ũnyiti mbaru wa kĩama kĩa Jubilee icigo-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ cia gatagatĩ ka bũrũri, kĩama gĩkĩ nĩ kĩambĩkĩte kambeini nditũ ya kwandĩkithia amemba erũ kaunti-inĩ ya Murang'a. Atongoria a kĩama gĩkĩ mekũhua biringi ya mĩhang'o ĩno kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kandara makĩrĩgĩrĩra kũhungura wadi ciothe. Bange mĩtaratara ya kĩama ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa ward ciothe ithathatũ cia Kandara na sub locations ciothe na locations ciothe cia Kandara. Gũtigĩrĩra nĩ twambĩrĩria kũ recruit new members na andũ arĩa maimĩte kĩama-inĩ na nĩ marenda gũcoka tondũ maratinda makĩhũra thimũ na nĩ marenda gũcoka. Ũgeni wa thirarĩ andũ nĩ macokaga na mũciĩ. Toguo njĩte atongoria othe a gũkũ gwitũ Mount Kenya metĩkĩre macoke mũciĩ, tũcoke kĩama gitũ kĩa Jubilee na tuthiĩ na mbere na gũteithia andũ aitũ na kũrũĩra andũ aitũ. Mĩhang'o ĩno no ĩtanyĩtwo kũhũthĩka ta mweke wa kũrũnga tabarĩra cia thirikari. Mũmarauga Akenya matirĩ maracama matunda ma ciĩranĩro cia thirikari ya Kenya Kwanza. Kũrĩra mararĩra nĩ twamũthaitha tu mwĩtĩkĩre mutie gũturuta mbeca ingĩ magoti nĩ matarũkire mbeca gũtirĩ no mũratũhinyĩrĩria ciana citũ itirathoma gũtirĩ mbia. Koguo nĩ tũrahoya thirikari ĩno ona mũgĩthakaga na mũingĩ ona mũgĩthakaga na andũ a kĩrĩma tigai gũthaka na maendeleo mao, tigai gũthaka na maũndũ marĩa mahutagia ũthii wao wa na mbere. Ihinda-inĩ o rĩu ndereti ya magoti merũ nĩ ĩgwetetwo ta ajenda ĩngĩ ĩgũcirĩrwo na kinyi, rĩu makĩũria thirikari ĩtheme kũgathĩkĩra indo cia o mũhaka magoti na kũngĩhoteka magoti magũithagũithio. You cannot tax people atĩ nĩgetha ũtongie bũrũri. Koguo nĩ tũroria thirikari administration ĩno ya Kenya Kwanza kuongerera magoti tikuo solution. Niĩ njũĩ ta mũtongoria atĩ ũngĩenda andũ matuĩke nĩ mekwĩhota mũndũ improve production andũ mahote kwĩhũnia nĩgetha inflation yethiĩ thĩ. Nĩ tuonete hatirĩ ciĩranĩro mahingĩtie, gũtirĩ ũndũ matuĩkĩire gũkũ gwitũ, no tũngĩ compare thirikari ĩno ĩkuo rĩu na ĩrĩa yarĩ kuo, no tuge thirikari ya Jubilee nĩ yatũteithirie. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Haya, tũgĩthiĩ na mbere kĩgĩna kĩa magoti marĩa thirikari ĩrongania oro mũthenya nĩ kĩongererekete kuma ciringi mirioni 60 nginyanagia ciringi bilioni 1 kuma thirikari yambĩrĩria kũhũthĩra mũtambo wa kũngania mbeca. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ minista wa mĩtambo na ũkinyanĩria Eliud Owalo ũrĩa ũteteire ikinya rĩa thirikari kũhũthĩra mĩtambo. Ihinda-inĩ rĩu Owalo augĩte atĩ ikinya rĩa gũthondeka ceceni makĩria ma 1,400 cia mĩtambo thĩinĩ wa icigo ciothe cia ũmbunge nĩ rĩthiĩte na mbere na kũnyitithio thing'a. Ningĩ Owalo nĩ ugĩte thirikari nĩ gũtigĩrĩra wĩyathi wa nyũmba cia mohoro nĩ wakinyanĩrio. Will lead to a world where council of governments to partner with us. Some of them get back and live with us in our house. At this point, I would like to hold these deliberate partnerships. We can unlock the possibility. We are already reaping some of the benefits of collaborative approaches in innovating with the adoption of technology.
and digital solutions in government services. That has been a remarkable improvement in transparency, service delivery, and revenue collections. Just through this process of digitalization alone, you would not believe that we have, to a large extent, sealed the revenue leakages in government. Correspondingly, we have managed to enhance the amount of revenue collection from around 60 million shillings per day to, in certain instances, 900 to 1 billion shillings per day. If the government can do it, the private sector can do it, because we have got a better working culture, a more enabling culture, a culture that is palatable to digitalization. We are setting up 1,450 digital devices, digital hubs all over the country. Members of Parliament are giving us the facility, the infrastructure where we are going to deploy the devices, courtesy of the CDF. Our role now is to deploy the devices, facilitate internet connectivity, do the training for our youth for free, and also connect the youth to digital jobs. This just shows you how important it is to work together. The media also has got the critical role of not just informing the public, but giving us free feedback as government on how we are performing. At no point in time, let me repeat, for purposes of clarity, will the government, this current government, have any intention of muzzling or interfering with the freedom of the media. That is an inalienable right enshrined in our 2010 constitutional dispensation. We want you to enjoy that independence to the largest extent possible. We want the media to be self-regulating. Thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ thingatĩte mũingĩ kuma icigo-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ĩno kwaga kwenja marima ma maĩ matetĩkĩrĩtio nĩ thirikari. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ atongoria ngũrani makiuga atĩ watho ũrĩa wahetũkirio mwaka-inĩ wa 2018 waumanire na ũthuthuria ũrĩa wonanirie atĩ maĩ ma marima kuma kaunti-inĩ ĩno nĩ makoragwo na gĩkĩro kĩa igũrũ kĩa fluoride, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ na makĩria mathĩna ma magego. The importance of this is to regenerate our urban areas, particularly the informal settlements. That's the main agenda. Now, under this program of regeneration, we are looking at improving access in the informal settlement. That's just opening up our informal settlements so that they can be accessible by tarmacking them. Apart from that, we are also providing the non-motorized system, that is the pedestrian walkway in all our informal settlement, to ensure that our people are safe walking there, and also particularly the children. We are also targeting with this program to install. Ucio niguo muthia wa mohoro maito mahinda riri Mohoro Gitau, no tuguthi na mbere na gukwenjera mangi maingi maria tugukorwo tugi kuihurira ona cihanda thaa imwe cia hwaini mohoro matura-ini na thiini wa mutamburuko wa mohoro thaa 3 cia hwaini na Kimani wa Ngunjiri. Tugagikwendithiria miaraho na miarahuko miega. Ni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tuguteithanagia na Nyambura wa Musha uria ni mwathiriri witu na njira ya ciiko. Ngai wa muoyo akwendia kurathime na kwandandurire mihaka yaku. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ.